Rĩrĩa mũrwaru athiĩ thibitarĩ, mũndũ wa mbere kũmwamũkĩra na kũmũtungatĩra akoragwo arĩ mũtungati wa arwaru, na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Eunice Mũringo Kĩereine arutire wĩthĩ-inĩ wake, na maciaro ma wĩra wake no marerahĩrwo nginyagia ũmũthĩ. Kuma arĩ kairĩtu kanini, Eunice Kĩereine nĩoĩ wega atĩ wĩra ũrĩa endaga kũruta nĩ wa gũteithĩrĩria andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku, na ikundi iria eyohithanagia nacio kuma o tene ciarĩ cia gũteithĩrĩria andũ. Na nĩ ndakenaga mũno rĩrĩa twatuĩka nĩ twathiĩ gũteithia andũ akũrũ, gwĩka marĩ arwaru, kũmaruta ndutu cia magũrũ, kũmathambia. Na nĩ ndendete mũno gũtuĩka lawyer, tondũ ona ũhoro wa law no andũ no magĩteithanagia, no ngĩgucio mũno makĩria ũhoro-inĩ rĩu wa gũtuĩka nurse. Arĩ na mũnyaka wa gũthiĩ gũthomera kothi ya ũtungati wa arwaru nja wa bũrũri, na ũgĩ ũrĩa amũkĩrire na mweke wa kũhingũka meciria watũmire akorwo arĩ ikinya rĩmwe mbere bũrũri wa Kenya ũkĩambĩrĩria kũhĩmbĩria atungati a arwaru kuma gũkũ bũrũri-inĩ. No ũcio rĩguo nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno, tũgĩ serve, tũkĩrutĩra andũ aitũ wĩra, tũkĩruta mathibitarĩ-inĩ, nĩ tuonaga onao thirikari, Ministry a Health nĩ maratũteithĩrĩria na nĩ marenda ithuĩ ta nurses tũkũrie bũrũri witũ twĩ hamwe. Gatagatĩ ka iturwa iria arũgamĩrĩire nĩ kĩa abithaa mũnene wa atungati a arwaru. Ĩyo yarĩ the highest part ya career yakwa. Wĩra wakwa as a chief nursing officer warĩ wa kũrora nurses ciothe cia bũrũri wothe. Kĩakĩrĩ gĩtĩ kĩnene na gĩtĩ kĩarĩ kĩritũ, tondũ ona hĩndĩ ĩyo politics ciakĩrĩ o kuo nyingĩ mũno, kana nĩ ũgwĩka ũũ, kana ũreka atĩa, kana ndũreka. Gĩturwa-inĩ gĩkĩ Eunice nĩ ateithĩrĩirie kũrehe mogarũrũku maingĩ kũrĩ atungati a arwaru marĩa maciaro mamo mararĩrwo nginyagia ũmũthĩ. Gũtũma thirikari ĩtĩkĩre atĩ nurses program ya nursing no ithiĩ University ya Nairobi, na kwoguo in Africa Kenya yarĩ ya mbere gũkorwo na diploma in advanced nursing university. Wa kerĩ warĩ gũcenjia Nursing Act ĩrĩa ĩthondekagwo nĩ members of parliament, atĩ no tũgarũranie programs citũ nĩguo nurses itige gũtuĩka iratirĩinwo ta tene, makorwo marĩ independent gwĩkaga maũndũ mamwe matekaga hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ o ĩyo nĩ agĩire na ngoga ĩngĩ ya gũthurwo ta president wa kanjũ ya kĩmabũrũri ya atungati a arwaru, arĩ mũtungati wa mbere kuma mabũrũri marĩa mareyũkĩrĩria. Yarĩ the biggest pride recognition ya Kenya as a nation, ya Kenya nurses. Koguo nĩ yarĩ na influence, atĩ nĩ ũkũ influence government ona policies cia nursing kana cia health, ona cia ngwatanĩro ta ya World Health Organization. Influence, ũkama influence nĩguo decisions imwe iria igwĩkwo ikorwo nĩ favorable to the nursing profession. Wĩra o wothe wa gũtungatĩra arwaru, Eunice arauga nĩ rĩtana, na nĩkĩo mabataro mao magĩrĩirwo nĩ kũrũmbũiywo matanakinya kũnoga na maige mĩro thĩ nĩ kwaga kũiganĩra. Koguo tũkaririkanaga atĩ twĩ mwanya hanini gũkĩra andũ arĩa angĩ, tondũ nĩ ndoiga twĩrĩ andũ special, tondũ tũraruta wĩra special rĩ, ona ithuĩ tũtuĩke recognized nĩ ũndũ wa wĩra ũcio extra, tondũ kũraraga wĩra-inĩ no ũkĩnjũrio na mũborithi agĩkaga ũguo, no ĩyo mũborithi arandiu na mũndũ mainly wĩna meciria mega, mũndũ wĩna hinya, mũndũ angĩthinĩkania nake athinĩkanie, no ithuĩ tũrandiu na andũ we nowe mehokete na Ngai wao. Gatagatĩ ga tabarĩra iria anambĩrĩirie na ikamũhe kũiganĩra nĩ kwaũra atumia arĩa marĩ na mũrimũ wa fistula gĩconoko kũhĩtũkĩra kambĩ cia kũrigita atumia aya gũtarĩ marĩhi. Agĩtongoria hĩndĩ ũtongoria wa atumia warĩ o haraihu gwĩtĩkĩrĩka, Eunice aratarĩria maũndũ marĩa athomire ma gũtũma mũtumia ehotanĩre rĩrĩa ehokerwo wĩra o wothe na atige nginyo cia kũrũmĩrĩrwo nĩ arĩa marĩ thutha wake. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo ndarĩ ndio niĩ mũtumia metha ya andũ ta 10, na othe nĩ marigĩtarĩ, ngakoragwo no niĩ mũtumia na no niĩ ndĩrarĩrĩria profession ĩmwe ĩtagwo nursing. Wa mbere nĩ ũkorwo Ũĩ wĩũĩ we atĩ ũrĩa ũrenda nĩguo kwagĩrĩire na nĩguo wĩtĩkĩtie, na ti ũndũ waku, nĩ ũndũ wa andũ arĩa ũrathiĩ gũtungata. In a way, Mwathani nĩ ahete atumia kĩheo kĩu gĩa kũhota kuona mbere na kũbanga na kwĩheana tondũ ũgũtinda wĩra-inĩ na no ũrĩcoka gũka kũruga mũciĩ nakĩ. No ningĩ again gĩkoragwo gĩ kĩheo kĩa nawe wagĩrĩirwo nĩ kũ develop ya gũtũma ũrute wĩra waku, no ona andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie rĩ, onao ma recognize nĩguo magakũhe support ũhote gwĩka ũguo. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Eunice Mũringo Kĩere-inĩ, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.